Oya nyama ĩmwe kwa ĩmwe. Nyama ĩyo yoywo ĩtagwo ikengeto kana bagi. Ĩtagwo ikengeto kana kĩ? Kĩrĩa gĩtũmaga ĩtwo ikengeto nĩ tondũ nĩ mũĩ nĩ twakire nyũmba ikĩnyitana mũno, ũgakoma hakuhĩ na handũ twana tũrakũigua. Rĩu mũthuri angĩhutia mũtumia haha nĩ amenyaga kwĩna ũndũ kũreka atĩa, ndetinda akĩanĩrĩra, no gwĩka atĩa. Nĩkĩo ĩtagwo ikengeto, tondũ mũndũ ahutio kaũndũ aiguaga akaheka ũhoro wothe. Nĩ higo, na higo nĩ ya mũgũrũ na mũgũrani, na marĩaga makĩonanagia atĩ maũndũ mao nĩ maya, na thĩinĩ wao hatirĩ mũndũ ũngĩ tiga o, nĩ marĩnyitanaga ta ũrĩa higo ciĩkĩte atĩa, nyitanĩte. Macio mangĩ nĩ mara, mara nĩ mũĩ mũndũ na ngũrwe nĩ mahanaine nda. Nda ya andũ ndĩrĩ mahu, ĩkoragwo na mĩtura, ĩkoragwo ĩkĩmaanisha atĩ mũtumia ũrĩa wahika nĩ arĩhũnagia mũthuri mara macio makegatha nĩgetha agatiga gũcokia moko na thutha nĩ kũhuta. Ĩyo ĩngĩ ĩtagwo ini. Ini rĩrĩa gũkera maũndũ nĩ mũĩ thĩinĩ wa mbũri rĩkeraga thakame, rĩrĩa gũkera maũndũ makonania nĩ marĩkeraga maũndũ mao wega marĩ erĩ hatarĩ mũndũ ũngĩ. Ĩyo nayo yoywo ĩtagwo ngaĩ, twĩtaga mũrengeti, na nyama ĩno nĩyo mekũrengerwo nĩ ithe wao nĩgetha mũtumia ũcio erwo gũkũ ndĩoima, mũrengeti nĩ warengwo, angĩkanacoka gũkũ arare akaneo ngoima ya gũthiĩ kũhua mwaki tondũ mũthuri arara akĩigua heho. Haha hangĩ he nyama ĩngĩ ĩtagwo matũ. Matũ namo mũtumia mekũrĩanĩra na airĩtu a nyina nĩgetha akamera we nĩagurarĩrio, nĩarĩiguaga ũrĩa arerwo nĩ mũthuriwe na ndarĩgĩkararagia. Nĩ mũĩ andũ nĩ makĩhũragwo nĩ ũndũ wa kwaga kũigua. Nĩyo nyama ya mũthoni na nĩyo tũkũrenga kĩande mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩyo mũthuri ekũnyita mwena wa mũcongoco nake mũtumia anyite mwena wa gĩciri, ya kũmaanisha mũtumia ũcio nĩona kĩande gĩa kũrĩragĩra. Twĩ hamwe? Nĩona kĩande gĩa gwĩka atĩa? Gĩa kũrĩragĩra. Rĩu nĩarĩiguaga nĩ mũnyitĩrĩre, na nĩarĩiguaga ena ũrũme, na nĩarĩiguaga ndarĩ na guoya. Niĩ nĩngwĩra andũ ndĩmere matige gũte ũndũire, tondũ rũrĩrĩ rwitũ rũninĩtwo nĩ gũte ũndũire, nĩ tondũ maitũguo agũrirwo na akĩrutĩrwo njohi, nawe nawe wathiĩ ũkauga ndũkwenda njohi, na njohi ndĩkoragwo ĩ ya mũthuri mwene mwana, njohi ĩkoragwo ĩ ya nyũmba yao na mũhĩrĩga wao. Rĩu rĩrĩa ũrarega njohi ũragiria indo cia mũhĩrĩga na cia nyũmba, na nĩ mahĩtia. We mwene mwana indo ciaku nĩ mĩrongo. Andũ nĩ macokere ũndũire witũ na nĩgetha meke onokorwo wĩ kanitha-inĩ tũtirera andũ moime kanitha, no tũramera mathiĩ kanitha na marumie ũndũire witũ nĩgetha mĩciĩ itũ ĩgacĩre na nĩgetha rũrĩrĩ rwitũ rũtige gũcoka kũnyitwo nĩ maũndũ marĩa maratũnyita ma ũndũire. Na njũkĩte gũkũ kũ witness ũhoro ũyũ wa magegania wa arata yakwa Mr. Karanja na mũtumia waku. Ndĩrenda kuga congratulations. Ĩno nĩ njĩra, nĩ mbica njega mũno mwatuonia, na taniĩ na my husband tuma arũgamĩrĩri, tondũ ũyũ nĩ tohiki wa ũgĩkũyũ tuma naguo mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ twekĩra ũira atĩrĩrĩ, family ĩno rĩ twamĩhoera Ngai amĩnyitithanie na nĩgetha ĩtuĩke kĩonereria kũrĩ andũ aingĩ. Nguga congratulations once again, na mũkinyĩre o hau na mũthereme na mũgĩe indo nyingĩ. Iguraria narĩo rĩteithagia na kĩ? Iguraria nĩ igongona rĩa mũgĩkũyũ rĩrĩa rĩtũmaga mbũri iria ciothe ũtũraga ũracagia mũthenya ũrĩa ũkaguraria nĩguo mbũri icio igatuĩka cia mũciĩ ũcio, na nĩguo ikambia gũtherema mũciĩ ũcio. Rĩu ũkahana nĩ waguraria, nĩ ũndũ ũcio thoni nĩ wakinya handũ heho atĩ mũthuri ũcio wagurarĩria atangĩgũcokeria ngoima ĩtagwo ya kũhata bibi, ũthoni ũcio no wage gũcoka rĩngĩ. No angĩgũcokeria ngoima ya kũhata bibi ona akũgurarĩirie, nĩ ũgũcoka kũmũhe ngoima o rĩngĩ, nĩ tondũ ũthoni ndũthiraga. Kuma hau nĩ ndatarĩria mũndũ ũtangĩguraria. Kuma hau maitũguo angĩkorwo ndagurarĩirio, ona no ũngĩkĩguraria Nĩ wega andũ mataranĩrie nĩgetha andũ makamenya wega. Kuma hau mũirĩtu ũyũ ndauga ũtarĩ mũhiku nĩ aciaragĩra mũciĩ tondũ gũciara gũtirĩ maga, no ndahataga mĩruru ĩyo ya mwana wake tondũ ndangĩhatĩra mĩruru. Mĩruru ĩhatagwo nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩgũrana. Hau nĩ ngwĩra andũ matherie, nĩ tondũ andũ marona mũirĩtu ũtarĩ mũhiku makamũtarĩra ciana makauga nĩ wa ciana 5, na magakiuga mekwenda ngoima 5 cia kũhata mĩruru, na icio kũrĩa ti wega nĩ tondũ mũirĩtu ũcio ndangĩrutĩra ngoima icio cia kũhata mĩruru tondũ ti mũgũre. Mũirĩtu ũtarĩ mũgũre ona angĩthiĩ kũhoya kĩrathimo ndahũraga hũti tondũ nĩ kwao, ndarutaga mwate na harika tondũ gũtikĩrĩ mbũri irarongorerio ciatukana cia mũithĩrandu na mũnjirũ cikĩrutĩrwo mwate na harika, ndarutaga. Kĩrĩa ekaga no ngoima ĩrĩa ĩgũthĩnjwo na nĩgetha agakĩrathimwo, na atuĩka wa mũhĩrĩga ũcio ekaga maũndũ mothe na ciana ciake ta mũhĩrĩga ũrĩkũ. Na rĩu tondũ maũndũ nĩ maingĩ matihota gũthomithĩka, no kwaga kũguraria gwake gũtingĩgiria akagurarĩrio nĩ mwarĩ, tondũ kĩrĩa ekaga nĩ kũhoya kĩrathimo, akaruta ndũrũme na akaruta thenge hakũre, agatwarĩra mũciari, na kĩrĩa rĩkorwo ĩkĩrĩte mbahaca mũciari akamũrathima akahana ta kĩhĩĩ kĩa mũciĩ ũcio. Ciana iria gũciara ihoyaga kĩrathimo kwĩ mamawe, nĩwe ũtuĩkaga ta ithe wao. Nĩ ũndũ ũcio mũtumia ũcio ndangĩguraria, acio nĩ amwe matekaga atĩa, mataguraragia. Mũthenya wa ũmũthĩ njũkĩte gũtongoria nguraro ya Karanja wa Ndung'u na mũtumia wake kũrenga kĩande, na ngurario noyo kũrenga kĩande nĩ tondũ ngurario nĩ ngoima ĩrĩa ĩrokaga gũthĩnjwo kĩroko ĩgacoka ĩkarengwo kĩande mathaa ma mĩaraho. Na rĩu nĩ tũgurarĩtie tayarĩ, tũrokire tene, rĩu tũrenda kũrenga kĩande. Maũndũ ma igongona, magongona ma maũndũire mathiaga na ũndũire witũ, nĩ tondũ kanitha na ũndũire itirũaga, no ũndũire mũndũ angĩgũra mũirĩtu wa mũndũ no kinya aracie na athĩnje aite thakame ya gũthĩnja na acoke rĩa mũico ũhoro agurarie. Na macio nĩmo makinya magĩrĩire, tondũ mwana wa mũgĩkũyũ nĩ wa andũ atatũ, nĩ wa mũciari, nĩ wa nyũmba nyene na nĩ wa mũhĩrĩga wao. Rĩu ĩno ngurario ĩkoragwo ĩ igongona rĩa mũhĩrĩga wothe, na nĩgetha mũhĩrĩga ũcio ũkarathima mwana wao. Oya nyama ĩmwe kwa ĩmwe. Nyama ĩyo yoywo ĩtagwo ikengeto kana bagi. Ĩtagwo ikengeto kana kĩ? Kĩrĩa gĩtũmaga ĩtwo ikengeto nĩ tondũ nĩ mũĩ nĩ twakire nyũmba ikĩnyitana mũno, ũgakoma hakuhĩ na handũ twana tũrakũigua. Rĩu mũthuri angĩhutia mũtumia haha nĩ amenyaga kwĩna ũndũ kũreka atĩa, ndetinda akĩanĩrĩra, no gwĩka atĩa. Nĩkĩo ĩtagwo ikengeto, tondũ mũndũ ahutio kaũndũ aiguaga akaheka ũhoro wothe. Nĩ higo, na higo nĩ ya mũgũrũ na mũgũrani, na marĩaga makĩonanagia atĩ maũndũ mao nĩ maya, na thĩinĩ wao hatirĩ mũndũ ũngĩ tiga o, nĩ marĩnyitanaga ta ũrĩa higo ciĩkĩte atĩa, nyitanĩte. Macio mangĩ nĩ mara, mara nĩ mũĩ mũndũ na ngũrwe nĩ mahanaine nda. Nda ya andũ ndĩrĩ mahu, ĩkoragwo na mĩtura, ĩkoragwo ĩkĩmaanisha atĩ mũtumia ũrĩa wahika nĩ arĩhũnagia mũthuri mara macio makegatha nĩgetha agatiga gũcokia moko na thutha nĩ kũhuta. Ĩyo ĩngĩ ĩtagwo ini. Ini rĩrĩa gũkera maũndũ nĩ mũĩ thĩinĩ wa mbũri rĩkeraga thakame, rĩrĩa gũkera maũndũ makonania nĩ marĩkeraga maũndũ mao wega marĩ erĩ hatarĩ mũndũ ũngĩ. Ĩyo nayo yoyo ĩtagwo ngaĩ, twĩtaga mũrengeti, na nyama ĩno nĩyo mekũrengerwo nĩ ithe wao nĩgetha mũtumia ũcio erwo gũkũ ndĩoima, mũrengeti nĩ warengwo, angĩkanacoka gũkũ arare akaneo ngoima ya gũthiĩ kũhua mwaki tondũ mũthuri arara akĩigua heho. Haha hangĩ he nyama ĩngĩ ĩtagwo matũ. Matũ namo mũtumia mekũrĩanĩra na airĩtu a nyina nĩgetha akamera we nĩagurarĩrio, nĩarĩiguaga ũrĩa arerwo nĩ mũthuriwe na ndarĩgĩkararagia. Nĩ mũĩ andũ nĩ makĩhũragwo nĩ ũndũ wa kwaga kũigua. Nĩyo nyama ya mũthoni na nĩyo tũkũrenga kĩande mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩyo mũthuri ekũnyita mwena wa mũcongoco nake mũtumia anyite mwena wa gĩciri, ya kũmaanisha mũtumia ũcio nĩona kĩande gĩa kũrĩragĩra. Twĩ hamwe? Nĩona kĩande gĩa gwĩka atĩa? Gĩa kũrĩragĩra. Rĩu nĩarĩiguaga nĩ mũnyitĩrĩre, na nĩarĩiguaga ena ũrũme, na nĩarĩiguaga ndarĩ na guoya.